Ndereti ya ũtongoria wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027 ĩkoretwo ĩkĩhiũhia ciande, atongoria matiganĩte makĩyumĩria kĩng'ang'a-inĩ gũtenderia ndeto ĩno. Matongoretio nĩ seneta wa Murang'a Joe Nyutu, atongoria aya maronekana ta maraikia mbere mũmbunge wa Kĩharũ Ndindi Nyoro gũgakorwo agĩthurwo ta mũnini wa president ithurano-inĩ ciũkĩte. Gwĩkwo nominations o thaa ici ko citigĩki wakorwo nĩ deputy president ũkahotana rĩ, then president nĩ akamenya nĩwe popular, koguo oke nake. Wakorwo nĩ Ndindi ũkahotana rĩ, nominations rĩ, president nĩ akamenya nĩ Ndindi popular, oke na Ndindi. Rigathĩ wa Gachagua na ũrĩa ihinda-inĩ rĩrĩ nĩwe ũikarĩire gĩturwa kĩu arauga ndangĩenyenyio nĩ mĩario ĩno, kuona arĩa maramĩaria marahũthĩrwo nĩ andũ angĩ kũrehe ngayũkano bũrũri-inĩ wa Ngema. Whoever has any scheme to divide this region should know that the people of this region are very intelligent people. Andũ a gũkũ mathomaga marũa me bahasha. Hii vitu inaendelea, watu hii wanaelewa ni nini, and nobody can divide this region. Rigathĩ arĩte atongoria aya nĩ ihinda mataũkwo ũritũ wa ũiguano gatagatĩ kao harĩ ũtongoria wa bũrũri ũrĩa ũngĩhobobana wona ngayũkano ici ciathiĩ na mbere. Kinyai kahora mũriũ, kinyai kahora, ũtende rũrĩnja ndũrĩ kĩ, ũtende rũrĩnja ndũrĩ kĩ, ndĩmwĩre mũhĩge na mũkahoyaga athuri kĩrĩra kũrĩ o kaũndũ moĩ. Athuri ona maikarĩte haha kũrĩ o kaũndũ mekĩ. No kũrĩ na atongoria angĩ arĩa marahinyĩrĩria ũtongoria wa Mount Kenya ũrĩ rungu rwa mũnini wa president Rigathĩ Gachagua, ũrĩa mehĩtĩte gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra nĩguo mũingĩ wa gĩcigo gĩa gatagatĩ ũhote kũgunĩka na ũtongoria wa thirikari ya Kenya Kwanza. Ihinda rĩa siasa rĩu nĩ ithiru. Ndeto cia gũtinda ũkĩra ũrĩa ũngĩ anga warĩ kwa anga ũtarĩ kũ, ndeto icio nĩ thiru. Rĩu tũrenda kĩrĩma kĩnyitanu kĩnyitithania nĩ deputy president. Rĩu ithuothe tumĩte Rigathĩ wa Gachagua thutha tũkiuga rĩu nĩ twatiga maũndũ macio. Mount Kenya tuko kitu moja. Msiseme ati sijui Murang'a ifanye nini, sijui wapi ifanye nini, ati sijui Murang'a round hii sijui nini. Gũtirĩ hĩndĩ kĩrĩma kĩrĩ gĩakorwo na atongoria erĩ. Hingo ciothe tũkoragwo na mũtongoria ũmwe at a time. So that one is not a topic of discussion. Ona gũtuĩka gĩthurano kĩa 2027 kĩrĩ o kũraihu, kũronania ta ũrugarĩ wa ũteti Mount Kenya ũgũthiĩ na mbere na gwakĩrĩrio, atongoria matiganĩte makĩgucĩria o mũndũ na gwake. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.